ndakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani ũgocwo kahinda kangĩ kega na kamwe kangĩ Ngai atũhe tũrĩanĩre rwĩga rwa mana kuma kũrĩ kiugo kĩa Ngai, na hani harĩa twĩkanagĩra hinya na tũkomanĩria na maandĩko matheru ma Ngai. Kĩhinda gĩkĩ nĩ harĩa tũrarora ũhoro wĩgiĩ wathani wa Jesũ. Ira kũrarĩ mũthenya wa Good Friday, Jesũ rĩrĩa tũririkanaga kwambwo na gũkua kwa Jesũ Kristũ ona gũthikwo gwake, na ũmũthĩ nĩ Juma ya gweterera, na ndĩrenda tũrore Juma ya gweterera rĩ ĩkoragwo ĩhana atĩa, na makĩria thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, maũndũ marĩa tũhoyaga na tũgeterera Ngai, ona thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya arutwo a mwathani witũ Jesũ, gũkorwo marĩ hamwe nake kwa kahinda kakĩrĩte mĩaka ĩtatũ, kũmuona maũndũ maingĩ mũno marĩa ekire, ciama iria aringaga na morutani manene marĩa amarutaga. Na rĩu haha nĩ makinya nĩ mona gũcionorithio gwake, kũnyarirwo gwake, gũkuithio mũtharaba ũrĩa ambĩirwo, nĩwe ũcio nĩ akua na nĩ athikwo. Rĩu Juma ĩno rĩ yahanaga atĩa kũrĩ arutwo a mwathani witũ Jesũ Kristũ? Nĩyo ĩtagwo Juma ya gweterera. Na reke ngwĩre ndĩkoragwo ĩ njĩra hũthũ. Maita maingĩ andũ matikoragwo na thĩna wa kũrũmĩrĩra Ngai, matikoragwo na thĩna wa kũmwĩhoka maũndũ marĩa eranĩire. Harĩa hakoragwo harĩ haritũ na andũ aingĩ nĩ kahinda ga gweterera. Nĩ wega tũmenye atĩ gatagatĩ ga kĩrĩkanĩro kana kĩĩranĩro na kũhingio gwa kĩĩranĩro kĩu nĩ gũkoragwo na kahinda ga gweterera. Aya Jesũ nĩ amerite maũndũ maingĩ mũno, nĩ akoragwo akĩmera nĩ ngũkua, makaigua kĩeha, no matiaririkanaga atĩ nĩ ameraga atĩ mũthenya wa ĩtatũ nĩ ngariũkio, kinya akaheana ngerekano o ta ũrĩa Jona arĩ thĩinĩ wa nda ya kĩũngũyũ matukũ matatũ, noguo mũrũ wa mũndũ agakorwo kaburi-inĩ matukũ matatũ acoke ariũke. No reke ngwĩre nĩ maturĩte, mationete mũndũ akĩriũkia. Hihi nĩ makĩonaga Jesũ andũ arĩa ariũkĩtie, nĩ maririkanaga andũ arĩa mariũkĩtio nĩ anabii ta Elijah, no mationete mũndũ ũkuĩte akeriũkia. That was a new one. Ũcio warĩ ũndũ mwerũ na nĩ marigagwo gũgũthiĩ atĩa, gũkũhoteka atĩa. Nĩ marĩ na ciũria nyingĩ mũno meũragia. Na rĩu haha nĩ mona mwĩhoko wao nĩ wakinya mũico, nĩ mona mwathani Jesũ nĩwe ũcio ndanehonokia mũtharaba igũrũ, onokorwo nĩ akwĩragwo geria angĩkorwo nĩwe mũrũ wa Ngai ndũkĩhonokie. Kuma hau nĩwe ũcio, nĩ mona the Roman soldiers nĩ magayana nguo ciake, nĩ wacio. Nĩ mona mwathani Jesũ nĩ akua, nĩ aharũrũkio kuma mũtharaba igũrũ, na nĩ mona harĩa aigirwo. Maandĩko maigathĩ nĩ kũrĩa Johana 19 kana 19 mũraini wa 40 kanyambĩrĩrie 40. Maandĩko mekuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Johana 19 kuma mũraini wa 40, maandĩko marauga nao erĩ makĩoya mwĩrĩ wa Jesũ, reke nyambĩrĩrie 39, mathire na Nikodema ũrĩa wathiĩte kũrĩ Jesũ ũtukũ. Nikodema agĩtwara mũtukanio wa manemane na thubiri ĩngĩkinya o ta ratiri 75. Nao erĩ makĩoya mwĩrĩ wa Jesũ makĩoha na matama magatani hamwe na mĩtukanio ĩyo mĩnungi wega kũringana na mĩtugo ya Ayahudi ya gũthikana. Hau Jesũ ambirwo nĩ harĩ na mũgũnda, na thĩinĩ wa mũgũnda ũcio nĩ kwarĩ na mbĩrĩra njerũ ĩrĩa ĩtakoretwo ĩigĩtwo mwĩrĩ wa mũndũ ona ũmwe, tondũ kwarĩ mũthenya wa iharĩrĩria rĩa Ayahudi nĩguo marokere Thabatũ, na ningĩ nĩ ũndũ mbĩrĩra ĩyo yarĩ hakuhĩ rĩ makĩiga Jesũ ho. Nĩ marũmĩrĩra na nĩ mona harĩa Jesũ aigirwo. Toguo Pilato nĩ athanire akiuga mbĩrĩra ĩyo ĩrangĩrwo, na nĩgetha arutwo matigoke kũiya mwĩrĩ wake, na nĩu ningĩ kũgĩa na kĩũndũ kĩngĩ kĩrĩa matangĩahotire gũ-contain. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ my brother na my sister, nĩ maita maigana wanathika mwĩhoko waku no kona harĩa waigwo? He ũndũ ũtũraga wĩhokeire Ngai nĩ ekũwĩka, ũndũ ũtũraga ũhoyaga, ũndũ ũtũraga ũmathaga Ngai atuĩke wa kwĩka, na rĩu nĩ wakinya handũ nĩ wona to takahanĩka, nĩ waũthika kana he handũ wa ũiga. Ũguo nĩguo arutwo a mwathani witũ Jesũ Kristũ maiguaga. Mwathani wao na Ngai wao wamarutĩte morutani maingĩ na akaringa ciama nyingĩ, nĩ mona nĩ oragwo ta mũkora kana ta criminal, na nĩwe ũcio nĩ athikwo. Nĩ kũrĩ na kĩrĩgĩrĩro nĩ gũkũhoteka atĩ maũndũ maraigaga atĩ no ariũke nĩ mekũhanĩka. Na nĩ ndĩramenya twarora maũndũ ma resurrection Sunday ũrĩa gwathire na mbere, andũ aya matiarĩ na mwĩhoko atĩ ũyũ nĩ agoka rĩngĩ. Rĩrĩa marerwo ndarĩ ho nĩ kũhauka mahaukaga makahanyũka gũthiĩ kũmenya atĩa. Korwo marĩ na wĩtĩkio atĩ ciugo iria mwathani
Mwathani Jesũ ameraga nĩ ikahinga, matingĩarĩ na ũhoro wa kũmaka kana ũhoro wa gũteng'erania mathiĩ makarore nũũ woire mwĩrĩ wake. No reke ngwĩre matiarĩ na mwĩhoko atĩ ũndũ ũcio nĩ ũkahanĩka. Nenda gũkũmĩrĩria na gwĩkĩra hinya my brother, ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ wanehokera Ngai, mahoya wahoyaga na rĩu ndũhoyaga tondũ nĩ wonire ũndũ ũcio tũtakahinga, nĩ wamathikire. We wĩ Juma ya gweterera, kana ĩrĩa twĩtaga the Saturday between, ndũramenya gũkahanĩka rĩ, ndũramenya kana ũndũ ũcio Ngai nĩ akawĩka. Tokorwo nĩ kĩama ũkoretwo ũkĩhoka Ngai akũringĩre, wone wĩra thĩinĩ wa kambuni ĩyo, iona kana tenda yo mĩone, kana mwarĩguo kana mũrũguo aheo cukuru fulani thutha wa KCPE, na nĩ wakinya handũ karigwo Mwathani kũhana atĩa. Nĩ kahinda ga gweterera, na kahinda ga gweterera gatirĩ gakorwo ge kahũthũ. No ngũmĩrĩrie ngwĩre atĩ ũrĩa waigire nĩ akariũka, ndarĩ aranĩra ũndũ na akaremwo kũũhingia. Ngai ũrĩa weranĩire, maandĩko matwĩraga atĩ nĩ mwĩhokeku nĩ akahingia. Onokorwo nĩ tũkũgĩa na Juma ĩno ya gweterera, tũtekũmenya gũgũthiĩ atĩa, tũtekũmenya nĩ tũronire nĩ akua na mwĩhoko witũ ũrakinya mũico, tũtiũĩ kana nĩguo nĩ akariũka kana gũkũhana atĩa. Twĩ Juma-inĩ ya gweterera, reke ngwĩre my brother, my sister, Mwathani ũrĩa weranĩire nĩ ahingagia ũrĩa eranĩre. No gĩa na kĩhinda gĩkĩ gĩa silence, kĩhinda gĩa gweterera, ndũramenya kũhana atĩa, ndũĩ kana nĩguo kana tiguo, ndũĩ kana wĩtĩkie kana wage gwĩtĩkia, ndũĩ kana ũthiĩ na mbere gweterera kana give up. No ndũramenya twanakinya handũ hau, ndũramenya nĩ atĩa. Ndĩ haha ngũmĩrĩrie atĩ ũrĩa weranĩire, ona angĩkorwo Juma ya gweterera no ĩkorwo ĩkĩoneka ĩ ndaihu mũno, nĩ Juma yaku ya gũtara your losses, ũrĩa mũtwaranĩte na Mwathani, na nĩwe ũcio nĩ athiĩ. Nĩ wĩciragia nĩ ũgakorwo na gaturwa kanene, nĩwe ũcio nĩ athiĩ. Nĩ wĩciragia nĩ agacokeria Isiraeli ũthamaki wake, nĩwe ũcio nĩ athiĩ. Nĩ Juma ya gweterera. My brother, my sister, ũrĩa weranĩire nĩ ahingagia. Ndũgakue ngoro, ndũgate mwĩhoko, thiĩ na mbere gweterera, thiĩ na mbere kũmũcũthĩrĩria, ndũka give up, ndũgakinya handũ atĩ uge ũndũ ndikwenda rĩngĩ. Ũrĩa weranĩire nĩ akariũka, mũthenya wetatũ nĩ akariũkia. Na reke ngwĩre tũtungatagĩra Ngai ũriũkagia mwĩhoko witũ, ũriũkagia maũndũ marĩa mahanaga ta makuĩte, ũriũkagia maũndũ marĩa twariganĩirwo nĩmo, ũriũkagia maũndũ marĩa tũcakaĩire tũkona ta matũtigana ta mathira. Agoka na akamariũkia, agatũhe mwĩhoko mwerũ, agatũhe kĩambĩrĩria kĩerũ. Ndũkamake, Juma ya gweterera no ĩrĩthira, na resurrection Sunday kana iriũka rĩa Mwathani witũ Jesũ, kĩroko kĩa Jumapili no gĩgũka, tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndĩrathiĩ na mbere gũkwendithĩria happy Easter, ngĩhoya atĩ kũriũka kwa Mwathani witũ Jesũ kuonekane thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũkoretwo wetereire, thĩinĩ wa maũndũ maku ma wĩra, thĩinĩ wa maũndũ maku ma biacara, ũtungata waku, bamĩrĩ yaku, maũndũ macio wĩ hakuhĩ gũthika, ũkona ta makinyire mũico. Ngai arehe kũriũka, ũriũkio thĩinĩ wa maũndũ macio, tondũ ũrĩa weranĩire nĩ mwĩhokeku. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku. Watũririkania atĩ Juma ta ya mũthenya wa ũmũthĩ, arutwo aku marĩ na kĩeha, matekũmenya kana ũrĩa wamerĩire igũrũ rĩgiĩ kũriũka gwaku nĩ ũkahinga. Mationete mũndũ wariũkĩte, na nĩ ndĩraririkana my brother na my sister, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno marakwĩhoka na magakũhoya Mwathani. Tokorwo matirĩ mona mũndũ ũngĩ agĩkĩrwo maũndũ ta macio, tokorwo matirĩ mona kĩama ta kĩu gĩkĩringĩka, no kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩ we weranĩire wĩ mwĩhokeku. Nĩ ndĩrahoya ũteithie our brothers na our sisters, matigathike mwĩhoko wao, matikaũkinye handũ ma give up Mũrungu mũtũra muoyo, no ta ũrĩa ũtũraga muoyo, ũndũ ũrĩa wamerĩire ũtuĩke wa kũmahe assurance atĩ nĩ ũkaũhingia, nĩ ũkũmacerera thutha wa ũtukũ wa nduma na kĩrĩro, gĩkeno na mĩtheko nĩ ĩgoka rũcinĩ, tondũ nĩ ũkũmacerera na nĩ ũkũmeka wega. Nĩ ndamarathima, reke kũriũka gwaku kuonekana igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa marakwĩhokera, kũriũka gwaku gũkinyĩre mawĩra mao, biacara ciao, bamĩrĩ ciao, ũgima wao wa mwĩrĩ Mwathani, kũrĩ arĩa arwaru, tambũrũkia guoko no meke wega, nakuo kũriũka gwaku kuonekane thĩinĩ wa mĩtũrĩre. Nĩ ndamarathima na ndamaneana kũrĩ we thĩinĩ wa Kristũ Jesũ tũhoya na twetĩkia, amen, amen. Ngai akũrathime. Nĩ Juma ya gweterera, kũriũka nĩ kũroka. Ndũgakue ngoro, thiĩ na mbere gweterera wone ũrĩa Ngai angĩka. Jenny Njoroge nĩ ndakena mũno, happy Easter, ona we Ngai akũrathime. Rĩngĩ nĩ message yaku. Karathi Halon,
Hallelujah. Ngai akũrathime my brother, kũriũka gwaku nĩ kũroka. Ĩno nĩ Juma ya gweterera, ndũgakue ngoro. Jane Njoroge, my sister, wĩkĩrathimo. Ngai amwĩke wega na mũtuge. Nĩ thengi nĩ ũndũ wa message cianyu. Tha cia Ngai, wega wake na ũtugi wake ituĩke cia kũmũkinyĩra. Nĩ ndĩmwendete na nĩ ndĩmũhoyagĩra. Happy Easter. Ngai amwĩke wega na mũtuge. Asanteni sana. Thengiũ mũno.